Ndakugeithia mwiroreri wakwa wa mbere ngugeithie na ngethi cia Valentine wi mwega kere ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria nie njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya marigu otore uyu mwiroreri kiumia-ini giki ni kiumia gia Valentine tuko tukirora kambuni itiganite iri hotete gukorwo cikihitha kigunyi-ini kia wendo na ikahota gukorwo cigithondeka mbeca wendo-ini nigetha tukorwo tukiona kambuni iria cikoretwo cigika na njira ya kiwendo no tutanathie muno nike twambe turore mamwe ma maria tukuhaririirie. Thabarĩ-inĩ ya kiumia giki turarongoreria ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini muno kahinda-ini gaka ga Valentine. Ota mutugo twina mwonjoria uria ugutuihurira uhoro kiondorite wigi wonjoria ni amu Mugikuyu oigire mwendi ugi ni kumatha. Gicunjĩ-inĩ gitu kĩgiĩ itũmĩro rĩa mbeca twarunga maingĩ megiĩ thoko ya mahũa gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Maya no matemo na njĩra nguhĩ gucagucia njũng'wa nĩ amu kĩgunyĩ kĩa wonjoria gĩkĩ nĩ gĩthima gĩa gũkũnyotora o nginya ũthereme. Ndakunyite ugeni thiini wa ikereka ria mbere haria tukoragwo tukirora ndurumeni makambuni-ini. Muthenya umuthi tukorwo tukirora uhoro wigi ugendi. Ugendi ni ruhonge rumwe rukoragwo rukirehera bũrũri wa Kenya mbeca nyingĩ. Ageni moimaga kundu kuraya na Kenya nigetha moke merorere uthaka wa bũrũri wa Kenya na makarehe uboco munene thiini wa bũrũri uyu. Muthenya umuthi ningi tutingiriganirwo turi kahinda karia getagwo ga Valentine haria andu mangienda kumagara nigetha mathie macerie endwa ao na mathie na mbere gukorwo makionera maundu maria makoragwo me bũrũri wa Kenya. Nindikite ukorwo ndina mugeni urukorwo agitutaria maundu matiganite megiĩ ugendi na ningi ona tungithi na mbere ukorwo tugicera ni tondu Mugikuyu oigire kumagara ni kuhiga. Wi mwega? Niko Ngugi. Tatutaririe ritwa riaku no coke tutaririe uria ukoragwo gika. Ni wega muno Ngugi na ni ngugeithia mwiroreri. Ni njitagwo Simon Kabu, murugamiriri wa kambuni ya ugendi ya Bonfire Adventures. Kambuni ya Bonfire Adventures ni ndiamenya ingĩ nĩ mamiũĩ tondu tutwaraga andu kuma tutwaraga andu family, andu couples, honeymoon, alafu ona wenda gucera kundu guothe kwenda gucera thiini wa thi kuma Alaska haria iguru nginya Cape Town haria thi ni tugugutwara. Na kambuni itu ni koretwo igikura ina kindu ta miaka 10 na thaici twina ngerano tuli best company in Africa. Ni ithuĩ kambuni iria njega muno Africa na kambuni iria njega muno Kenya na ni tu nominated tuo gukorwo tugicindanira kambuni iria njega muno thiini wa thi. Koguo ri ni kaundu turaigua ni tugucokeria andu ngatho ni gutuiga hau matuigite. Hihi no ukorwo gitutariria customers anyu makoragwo maria? Ngugi customer itu ni othe tondu tukoragwo na packages iria tuciitaga packages o ya mundu wothe. Twina packages ya mundu uria uranjia tondu iria twitaga budget package. Ta guthie Masai Mara Ngugi thiku ithatu gukuone ngari kuma huko Nairobi, ngari ya utalii utwarwo Masai Mara urie no nyue no ukome thiku ithatu uria twikana ciringi 10,000 no kuri mundu urera guthie honeymoon kundu gitagwo Hawaii na milioni ta 2 othe gutie mundu tutacunga inyu mukorwo mukira akenya othe tucunga mukenya othe. Njikana hihi no korwo wina namba kuma hinde mwambiririe andu aria mwana korwo mugitwara thiini wa kambuni teno yanyu? Ni twaraga andu aingi muno ta riu ndingikuhe ngerekano thaici kwina SGR ri urakora SGR mugithi wina andu ta ngiri ukoragwo na andu 1,400 kana 1,600 ugakora ageni ta 400 nginya 800 o muthenya ni itu aria twatwara Mombasa. Tondu Mombasa twina package njega muno urakora thiku ithatu guthie Mombasa urie no nyue na aria manyuaga cohio nyue uria ukwenda na uria ukwenda thiku ithatu ciringi 14,000. Mugithi ukuona hoteli twagutwara ni 4-star hotel. 4-star ni hotel ya iguru muno. Tukagutwara thiku ithatu tukagukua na SGR na kuu tukagutransfer na ngari citu ugathie ugaikara hoteli no gakuma no kanyua 14,000 thiku ithatu.
koguo andu aingi muno ni marathie Mombasa, andu aingi magathie Masai Mara, tondu Masai Mara turaga andu o muthenya. Uti muthenya turaga andu Masai Mara, na to nginya mukorwo murengo no ri wiki ona muri eri no muguthie. Tukirora thiini wa sector ya ugendi kana ruhonge rwa ugendi ri ni rukoragwo rukirehera bururi wa Kenya mbeca nyingi. Ndi kuringana to ni ukuretwo thiini wa ruhonge ruru ri uona ruhonge ruru rugika atia biacara-ini bururi-ini wa Kenya? Mwirori ruhonge ruru rwa ugendi ni rukurite muno thiku ici tondu tene ri andu aria twitaga middle class matiari aingi ningi andu matiamenyaga tondu roko mwirori ndamenyaga ati guthie Masai Mara ona ndamenyaga ni naku no ndamenyaga nginya guthie Masai Mara ri ciringi 13 no uthie andu aingi muno hano mune 13 cia guthie thabari thiku 3 ti muthenya umwe thiku 3 ukuo uthie koguo ri inde twanjire tukire tukira andu no uthie guku no uthie Mombasa na 14 andu ni manjiririe guthie muno ugakora ati andu aria maikaraga guku weekend wathie handu na arata ri ukuhuthira mbeca icio handu ha uikare guku Nairobi weekend iyo ri thio gacere ni ukora na andu aingi ni uguthie wone kundu kuingi alafu ni uguthie wone maundu maingi na riu gucera ngugiri kuri kaundu andu matakaragwo makimenya gucera ni gutumaga ndukone ndagitari yuria ni atia tondu o uria urathie handu stress ni thiraga ithuĩ maundu maingi muno andu aya tuli mawira-ini na kina mabiacara ri kindu kia kino gituriaga ni stress ni undu wa mawira biacara no riu wathie na kuona maundu meru ri stress yaku ni gukorwo igithira na riu urikorwo ndurihota guthie kwa ndagitari muno tondu urikoragwo o indi ciothe ukenete koguo kauni gucera ni kaundu kamwe kega muno ga gutuma ona ikare maisha maingi na gwiciria mirori wako no igwe ne ati gucera ni gutuma ma stress matuike ma kuhwahwa na ringi tari gugo turathi hindi ya Valentine ekoro mukwetwo na muthuri waku kana mwendo waku no muthie handu nigetha mote ukorwo mo reduce ona ma stress maria mugikorwo mwina mo tugicokereria ri uhoro wigi ugendi ri ukiringithania maburi maria mangi nona ringi athungu ni maima kundu kuraya nigetha moke buri wa Kenya Kenya urona mahimbiritie ati uhoro wigi ugendi Kenya ri tene hindi twanjire miaka ta 10 uguo mithuru matiathiaga no riu Kenya ni marathie muno ungithie hoteli-ini guku Mombasa Masai Mara kundu guothe urakora acio nio maiwire hoteli-ini icio magithie tondu ariri tutingituika ati athungu maroma na ku murimu magoka maramenya bururi witu gukira uria tuwi ti wega uguo gucera uguo Kenya maracera ri ni wega muno no ni ndingenda kwira andu kaundu kamwe andu a nyumba tondu ni makoragwo na tundu andu ni mari tuindo andu a nyumba ni turi tuindo no maticeraga uria magirire urikoraga mundu ena mafloti ena kindiroga mundu akagure floti laki andu mundu agure invest no riu onawe ri wicokeria mwiri ngatho ni gwicokeria ngatho ni mwiri undu urathukuma niguo urokera rucine muthenya umwe mwaka mungi mathi kuigire ithatu ri uga ici ri mbeca ici 10,000 kana 20,000 ri taru gutwara andu Dubai thiku ithano ndege ukome urie no nyue ni ciringi 50 kindu itakinye kweli ri na andu mena maundu maya mothe mena uri utie mundu na riu wathie kuri turakunia nginya uri uguthie ugure indo koguo nduguthie tu o gucera uthie ucere na ndugukuonia ati wenda kindu ukugura kindu na gigukore nginya guku macio ni maundu maria tungira andu gucera ni kuona maingi ndukuge tu uguturo hau hanyu thiururukaga uguo wina indo then uguo ndigo tungienda cera wone maundu maingi niguo na mwiko igire ati kumagara ni kuhega ningire utoimagara ri aiga no nyino rugaga wega ningwenda ututaririe packages time iria mukoro mwina cio ati ino neno nigetha mwirori akorwo akinyita packages iria Bonfire tukoragwo nacio ri ni nyingi muno uria njuge ni kuma Alaska nginya Kipra uthi handu tangi gutwara tau twina package iria twina cio cia Egypt Israel pilgrimage nigetha andu tondu ni undu andu ni akanitha ri urumirire makinya ma Jesu nginya haria Jesu aciarirwo haria abatithĩirio ni ciringi 150 thiku 10 kindu giothe urakora ona andu no maungane tariu chama andu ni makoragwo na ciama nyingi muno kamwere tho sijui ingi cietagwo atia icio andu aria mari na ciama icio ri ni tumaheaga discount guthie Mombasa thiku 3 ni ciringi 14 urie no nyue na thiini wa package ni included ke included SGR tikiti cia SGR ngari cio ugucikora Mombasa cigwetereire cigutware hoteli
ukuria no nyue thikũ icio ciothe hoteli-inĩ 4-star hotel na ako nĩ nyuaga cohi ũnyue ũrĩa ũkwenda ndũrorio mbeca-inĩ icio ako nĩ kireti ũkinyaga kireti ũkinye kireti thikũ ithatũ nĩguo alafu gũthiĩ Masai Mara rĩ package ĩrĩa ya budget nĩ 13,000 thikũ ithatũ no kũrĩ ingĩ hati icio nĩ iria cia thĩ no ako wĩna tũbeca tũingaingĩ rĩ nĩ tũrĩ na yaku yani ndego hoteli-inĩ ĩyo tũrĩ na yaku ya mũndũ ũrĩa mũndũ ena ũhoti tondũ andũ ona mĩtĩte kĩigananaga Ngugi ĩrĩ mũnjitũ ũhoti waku nĩ tũgũkũhe kĩndũ na package icio ndĩrauga wenda gũthiĩ kũndũ ta Dubai nĩ ciringi 50 thikũ ithano ũthiĩ na ukore mũndũ witũ agweteire kũu agwĩte Ngugi ũgũkora kĩbaũ kĩrĩ hau ũgũkora hau kũringana na hoteli nĩ ĩrĩkũ kuma 50 nginya 60 nĩ ũhota gũthiĩ Dubai thikũ ithano no thiĩ wone maũndũ maingĩ ũkaga andũ nĩ ũrĩmeraga atĩrĩrĩ ndarĩ Dubai na ndonire nyũmba imwe cirathiũrũrũka nĩ ũkahota kwĩra andũ ukamenya no nĩ nyũmba cirathiũrũrũka nĩ ndamenya tu kahinda-inĩ karĩa getagwo ga Valentine na ndamenya andũ nĩ marenda gũkorwo makiumagara nĩgetha matware endwa ao ndiũ kana nĩ mũna packages mwĩnacio mũbangĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwagucĩrĩria andũ aingĩ gũka thĩinĩ wa ũgendi-inĩ ũyũ Ngugi packages cia Valentine twĩ nacio rĩ nĩ nyingĩ mũno tondũ ũrĩa twĩkĩte twarĩtie na hoteli February mweri wothe twĩtaga the month of love nĩ mweri wa wendo February yothe tondũ 14 ĩyo rĩu climax no rĩu tondũ 14 ĩgokĩra mũthenya ti weekend rĩ weekend iyo tarĩki 9 na tarĩki 16 icio ciĩ hau rĩ nĩ tũratwara andũ rĩu twĩna package ya gũthiĩ Mara Friday to Sunday na rĩu rĩ nĩ ũrakĩrĩ Mara rĩ twĩna package ya kuma 13,000 icio thikũ ithatũ kuma Friday nginya Sunday mũthiĩ na mũnginya kwa hoteli rĩ kũrĩ hoteli twarĩtie nacio ta rĩu ta Mombasa na kũndũ kũngĩ Thamburu ũrakora mũtumia nĩ araheo mahũa kũrĩ waini kũrĩ tũindo tũingĩ mũno itarenda kuga tondũ nĩ surprise ya andũ ndienda kwamba kuno nĩ tũndũ twĩna wendo mũgakora mũgathiĩ kũrĩ hoteli twarĩtie nacio cikahe andũ spa ũgathiĩ ũgakandwo ta cabaci ũguo gũkũ ũgĩcoka ũikarĩte wega mũno package icio ciothe twĩna package inĩ cia gũthiĩ kũndũ ta Thailand kũndũ kũrĩa gũkoragwo professional massage iria andũ maiguaga cigĩtwo thai massage andũ mũgathiĩ mũkahe na ti mbeca nyingĩ wĩna ngirigana nĩ ũkũhota gũthiĩ kũndũ kũu no thiĩ ũcere na wone maũndũ maingĩ thĩinĩ wa season ĩno ya Valentine ũrona andũ makĩgucĩrĩrio nĩ andũ nĩ marambia kwĩyandĩkithia na magoka na njĩra nene season ĩno ya Valentine Ngugi andũ aingĩ nĩ marathiĩ thabarĩ tondũ arĩrĩ ndĩrenda andũ mekaga atĩrĩrĩ ndũrenda gũtigwo we atĩ we mũtumia rĩ mũthuri waku hĩndĩ ya Valentine rĩ mũrĩ onake mũciĩ ũrĩa mũkorwo nake mũigĩte arĩa wega ũguo nĩkĩo tuge andũ mendaga gwĩcokeria ngatho surprises mũthuri kana mwanake surprise mũndũ waku reke mũthiĩ handũ harĩa mũtakoragwo ho tondũ arĩ mũciĩ nĩ mũkoragwo mwaka wothe thikũ ciothe thiĩ handũ hangĩ separate nĩgetha mũkĩone atĩ nĩgetha kũrĩmĩra wendo nĩguo kwagĩrĩire andũ aingĩ mũno nĩ mokĩte kambuni-inĩ itũ ya Bonfire na nĩ tũramatwara kũndũ kũingĩ hĩndĩ ya Valentine no njĩra tũcoke rĩngĩ tarĩ biacara kahinda ka mĩeri ĩtiganĩte ũguo biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa biacara Ngugi last year rĩ hĩndĩ ĩyo 2017 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ ma siasa biacara nĩ ĩrarĩ thĩ hanini no Christmas yarĩ njega no rĩu tondũ maũndũ nĩ marathiĩ mathirĩte rĩ nĩ tũrona biacara ĩkĩongerereka andũ nĩ marathiĩ mũno tukamatwara Taita na kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno Kenya andũ matarĩ mathiĩ tũngĩye ko nĩ Mombasa na Mara kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno tutwaraga andũ kũrĩ Laikipia hoteli-inĩ ingĩ njega Mount Kenya tutwaraga andũ mahoteli andũ aingĩ ona kũrĩ andũ mathiaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya na makambata icio nĩ maũndũ marĩa magwĩka Soezi nĩgetha rĩrĩ na ithuĩ tũkĩrore gũtirĩ bata mũthũngũ ũmĩona kũu alafu oke gũkũ nĩ ũrahamba kĩrĩma gitu na ithuĩ tũrĩ o gũkũ masoezi macio nĩ mega
gwiciria mwirori wako no igwa ati ono horo wigi Valentine no ukorwo giuka guku no ukorwo gitoro gucerwo ni wega kumagara gucera na ningi ni wega kumagaranga nigetha utware mwendo waku handu urimire wendo kahindi gaka ka wendo na wendo waku thi na mbere ukorwo gicenjia heno ndu mundireyuria ni tukoretwo tukiona kambuni nyingi muno cigiukira no kora ringi ni mahingura kindu ta sako mundu agaikagiga kirika na 500 cia kinya mbeca cigana ona ari agatoro handu ndikana nyumwe ta Bonfire ni mwambiririe kwihariria ndu ta ucio ngugi twina kaundu ta kau kwina kaundu twitaga tukona maundu meri kuri kamwe ga gu save usavage mbeca nini andu moria ni tumaheaga ugaikara tau andu amaenda kuri andu manjiriirie kuriha mbeca thaici tuli February kundu manjiriirie kuriha Christmas 2018 thaici na ni marihite kindu o mweri agaikia kanyamu o mweri agaikia kanyamu agakinya handu riu ri ugakora mundu ucio ri akariha ire mbeca nini tondu ariri hoteli iria cikoragwo ciina value for money iria cikoragwo cire na mbeca nini ni ciyuraga kabere koguo mundu urihite kanyamu ka commitment ri ni tukahota kumubukira hoteli ciake na ndege tene kuri andu makariha kuri mundu Christmas akariha handu atau guthie Dubai ari ciringi 70 kana 60 ugekariha 800 ni hoteli imwe tondu ariri warihire ri maybe hede warihaga ri ndege ciari iguru no riu ri mundu agirwo kuriha pole pole kau ni kaundu kamwe tukoragwo nako then kuri kaundu kangĩ twitaga Okoa holiday kuri andu makoragwo na Okoa airtime Okoa bauta macio nindi tuko na Okoa holiday Okoa holiday ri ni tunyitanite na institution ya financial institution fegi fulani ugathie holiday thaici ngugi ukariha thutha mieri 6 interest free nita ukaheo mukopo uthie holiday thaici urihage thutha twinayo ungiuria gwito ungituria warie na Bonfire tugukuonia uria ukwa holiday no ule ungihota gu save pole pole no wakorwo watutirie horo wigie kundu ta Mombasa na Masai Mara kuri andu mendaga guthii ndikana guku ni uko kuna kundu kungi andu mutwaraga andu tigwo Masai Mara na Mombasa ni wa bũrũri wa Kenya kwina kundu kuingi kwina kundu gwitagwo Savo kwina Thamburu kwina Mount Kenya kwina na guku Turukana ona andu nona ngugi Turukana uri andu matoi ni kundu kwega muno Lamu Malindi kuthi nitutwaraga andu Diani na andu makahota guthie kuona maundu matari bona kuni kundu kuria kumutwaraga ona guku Naivasha Elementaita na Ikuru kuri hoteli ciakitwo njega muno nitwaraga na andu makahota kuona thini wogendi ni kuona andu makiguciririo muno guthie muno especially bũrũri wa Kenya kuri andu magucagiririo muno ri ni Mombasa na Masai Mara na kundu ta Thamburu tondu ari twamenya andu aingi ithuĩ andu guku bara tukenda guthie gwithamba na macumbi ira gwithamba na macumbi nikio andu ni monaga onakorwo tutio guthambira muno ri nituthiaga na tukageria onakorwo ni hau beach ni tugakorwo na tugaikara at least ni wega ningi ri ni gukoragwo na korugari Mombasa eko umete ko nurario ni maru ni ureka ati wathie ku uri magatiga kuria tondu namenya kwina mathi ku magatiga gutura tondu kwina urugari yes koguo ri Mombasa ni mathia na Masai Mara ni ndo wa nyamu kuri nyamu nyingi ari mathia makona nyamu tiga riu onako kwanyu ni kuri zebra nake no kuri nyamu ingi riu ugutaririo ni guide tondu koragwo na guide marahota gugutariria wega nyamu ici onako zebra ni umionaga riu ri wathie ku ri ni gukota gutaririo no menye maundu maingi ma nyamu tukirikiriria ri ndio ni ciugo ciaku cia mwisho ungikorokera mwiroreri uhoro wigie gucera na ningi umwire uria angikuona mwiroreri ndingenda gukwira atiriri gucera ni kaundu karia kega muno kuri maundu meri no wage gucera ore ndagitari ndio ndagitari ala mewira ndagitari no guti mundu enda ndagitari akione wira tondu guthia kwa ndagitari uri murwaru gucera gutuma ndukone ndagitari gucera gutuma wone maundu maingi na ni ukuhota kurehe maundu macio nginya haria wikaga riu ri Bonfire Adventures ri tukoragwo twina wabici guku Nairobi na Ikuru Mombasa kundu kuingira ingi cire US na Dubai but cia guku ri ni tukoragwo na namba citu tukoragwo Facebook Bonfire Adventures na ni tukoragwo Twitter @Bonfire Safaris na Instagram cio Bonfire Adventures
Thank you so much, asante sana. Okay, no. Gwiciria mwirori wakwa woka huko kwa Bonfire maundu maku ni meguthi na mbere ukora makiagira tukwamba ikiriro hanini tu no tugucokereria tuthie na mbere na tafarira.